Atongoria a kanitha ni moritie ateti na muingi kuiga thayu mwaka uyu wa githurano kinene kiria twerekeire mweri-ini wa kanana. Bishop Julius Karanu wa kanitha wa ACK augite no muhaka atongoria maunire kanwa ithigi hari ciugo iria marahuthira makihoya muingi kura niguo kwaga kwaria miario ingitumura ngui. Ni ihinda ria bata muno thiini wa bururi witu wa Kenya to twina mweke ungi wa guthikiriria andu aria marenda kwihotha nigetha magathurwo ite ngurani ngurani. Ciothe ria twagia na mwaka wa ithurano tuiguaga twina thina ngoro tondu rimwe gutirikagirira wega, no tuhoe muno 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 Ngai ateithie aria othe mararia makihoya kura makahoya mena thayu makaria miario itangicogera ngui. Ihinda riri nirio twerekeire aria marugamagira ithurano no mathukie bururi na no mathondeke bururi. Mangithokia bururi atia? Mangithukia bururi mangiaga kuruta wira wao mari awake ni tondu ndukoragwo wi wira muhuthu. Atongoria yani maikitie ritana kuri andikia mohoro kuthira ciugo njunge riria maramathira a Kenya mohoro amu ciugo imwe irahuthirwo ciaya gwakia mwaki utangihoreka. No twende mundu wothe ona inyu andu a media mukarora na mukaripoti maundu maria mangituma kugie na thayu. Maundu maria maripotagwo matukinyagira kundu na kundu ni undu wa maundu maria mugire kana maria moire makugagwo. Rimwe ni ciacohagio na rimwe mundu akiaria ciugo ahota kwaria ciugo itari njacuhie, koguo mugitire bururi na njira ya gwacuhia ciugo na aria mekwaria kuoyaga miario iria itangirehe ngui. Nayo ndudu ya athuri a Ngome na Mwangaza aria ni a ruriri rwa mbere matongoretio ni muikariri giti wa ndudu ya athuri a Ngome Eston Thiga maugite uteti uria urikuo gitwarithio na mbere no ugayukania andu muingi ukiurio kwaga gwitikira kuhuthirwo ni ateti. Tuoni mtu kuigisha mambo ya ukabila kwa sababu ukiangalia mtoto yangu ameoa msichana wa Mkamba, kijana wa Mkamba anaoa msichana wa Mubere. Sasa hii mambo ya ukabila hiyo ndio ile vita tuko naye, na hiyo tunashikana kabisa tukikataa hiyo mambo ya wale watu ambao wanaleta mambo ya ukabila. Miario no yukite oriri urugari wa kiuteti uthite na mbere na kwambatira guku bururi-ini riri githurano kinene gitigarĩtie thiku 100 ria 48. Ngiribotera Kameme TV, Returakano wa Njuru wa Forum.